Tunataka nini? Mlemavu bora, si bora mlemavu. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa gĩkundi gĩa Kiambu Disability Network, mwandĩki mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Dennis Ngure nĩaugĩte andũ arĩa marĩ mawathe kaunti-inĩ ĩno nĩmatiganĩirio, makiuga gũtirĩ mũndũ wamũrĩtwo kũmarũgamĩrĩra mbunge-inĩ ona thengia wa kũneana rĩtwa rĩa ũrĩa marendaga amũrwo nĩ kĩama kĩa Jubilee. Inapewa watu ambao hawahusikani na walemavu kabisa, na tunakuja kuambia chama cha Jubilee ya kwamba watu walemavu wa Kiambu hawajafurahi kabisa, na chama ya Jubilee inafaa ifikirie vizuri kuhusu walemavu katika chama, katika Kiambu County. Nĩathiĩte na mbere na kuga nĩmakũrũmĩrĩra makinya marĩa magĩrĩire kũringana na gatiba nĩguo gũtigĩrĩra nĩmarũgamĩrĩrwo mbunge-inĩ thutha wa gĩthurano gĩũkĩte. Tumeuzwa milioni 2 na tumekataana na makataa hiyo katika, kabisa kabisa, na tunaambia chama cha Jubilee kwamba tutapigania hiyo kiti kulingana na mjibu wetu wa kikatiba na kisheria. Nĩmongereire kuga atĩ nĩmagatabania mũrũrũngano thutha wa gĩthurano kĩnene wakorwo mateta mao matigũkorwo mahingĩtio nĩ thirikari. Ngĩribotera Kameme TV, ngetwo Wanjikũ wa Wawerũ.